Haro ya kuhitana na ciiko cia ungumania guku bururi-ini ironekana gukorwo irurumukite na hinya mweru matuko-ini maisha ikuhi na gicigo kia Mumbunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu ni kimwe kia iria cimurikithitio ndurumeni ni honge cia uthuthuria wigie ngukumio. Na kuringana na ndomereri iria irekereirio ni ruhonge rwa kuhitana na ungumania EACC thutha wa gutabania uthuthuria yonanitie ati kuri na uhotekeku kigina kia muigana wa ciringi mirioni 27 ciaya gukorwo ni ciungumitio kuma kigina-ini kia ukuria gia CDF, undu uria riu ucungireirie Mumbunge wa guku Mburu hamwe na andu angi guikio ngono umuthi. Aria angi maragwetwo ngukumio-ini ino ni Peter Mugo uria niwe muikariri giti wa CDF mwena wa Lari, Francis Gacoka Kimuyu, Ayan Mahathi, Paul Nyajui Muceru na Grace Muthoni wa Macharia, othe magicukirwo mahitia ma kunyitanira hari gutabania ungumania, kuhuthira wabici uru, kwaga guthingata mitaratara ya kuheana kandarathi na gukuruhania na indo cirekwirwo. Mburu arerikana ni amukirire kigina kugerera kambuni ya Pambazuko Distributors Limited kuma kuri kambuni igere iria ciahetwo kandarathi gicigo-ini giki kia Mumbunge. Maya makihanika o riri mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ahetukitie guthitangwo kwa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ni undu wa kuheana kandarathi ya muigana wa ciringi mirioni 34.7 atakurumirira mitaratara. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.